Tugacokia ngatho ni gukorwo we unyitanire na ithuĩ gatano gaka ga kiumia thĩinĩ wa ceceni wendete ya Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro, ni mohoro maria twatinda tugikuharĩrĩria muthenya wa umuthi tukumenyithia uria bũrũri watinda ukigariũra. Reke twambe tumũrĩke matemo ma maria marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mutamburuko wa mohoro. Kwa kama unaona kama mambo si sawa, sema tu ati mimi nimeona mambo si mzuri kwangu, kwa hiyo I'm not going to tolerate this, I'm resigning. Alafu wewe unajiuzulu. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kunyita mbaru ritana ria President Uhuru Kenyatta ria kwenda munini wa President William Ruto eyeherie thirikari-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kuga thirikari nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa ũheani wa njanjo kaunti-inĩ o ũrĩa irathiĩ na mbere na gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ ũrĩa ũrĩ na mateta kana macira megemainie na mĩgũnda marĩ na nginyanagia tarĩki 21 mweri ũkĩte kwandĩkithia mateta mao na kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Na Minista wa Mai Sicily Kariuki kwambika icera ria kuruguria tabarĩra cia mai mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Tetekeria rĩu tukuihurire mutamburuko witũ wa mohoro ngikunyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambĩrĩria, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni orĩtie munini wa mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto eyeherie kuma gĩturwa-inĩ gĩake angĩkorwo ni araigua ataiganĩire na ũrĩa maũndũ maratabanio thirikari-inĩ handũ-inĩ ha gũtũra amĩũkagĩrĩra guoko-inĩ kũmwe na gũcoka kwĩrahĩra mawega ma thirikari ĩno guoko-inĩ kũrĩa kũngĩ. Odinga ũrĩa ũkuruhanĩtie Ruto na gũkorwo na ũhinga kumana na mũrũgamo ũyũ wake ningĩ nĩ amenereirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara wa BBI, akiuga Kenya nĩo maoretwo nĩ mawega marĩa marendekithĩtio nĩ mũtaratara ũyũ wa BBI. Mohoro wa Gunya nĩ mwandĩki witũ na nĩ ũratũhingũrĩra na ici ciĩgiĩ ũteti. Nĩ thutha wa mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa munini wake William Ruto eyeherie kuma gĩturwa-inĩ gĩake angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ maratabanio thirikari-inĩ. Mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩ anyitĩte mbaru ritana rĩrĩ rĩa President Kenyatta akĩũria Ruto kũgĩa na mũrũgamo ũmwe handũ-inĩ ha gũtũra ũkagĩrĩra thirikari ĩrĩa aratungatĩra. Kwa kama unaona kama mambo si sawa, wewe ni mtu ambaye ako na principles, sema tu ati mimi nimeona mambo si mzuri kwangu, kwa hiyo I'm not going to tolerate this, I'm resigning. Alafu wewe unajiuzulu. Kama mimi mjana paparazi. Raila ũrĩa kwaragia na ceceni cia radio na TV kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akuruhanĩtie Ruto na gũkorwo arĩ na ũhinga. Kuona wĩra wake ũkoretwo arĩ gũkĩrĩra thirikari maũndũ-inĩ marĩa mataramũkenia gũkũ agĩtĩĩra mawega marĩa maraumana na tabarĩra iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari. Gũkũ akĩmũũria gĩe na mũrũgamo ũmwe ta ũrĩa ithe Jaramogi Oginga ekire thutha wa kwaga gũkuruhanio mĩbango-inĩ ya thirikari ya President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta. Lakini aliona kama mambo yalikuwa yamebadilika, alikuwa hapewi kazi, ndio sababu yeye akasema hawezi kukaa na akaandika barua. Hii barua bado unaweza kupata katika archives, ambayo alisema ati I cannot justify earning public salary without responsibility. The future generation will look very much unkindly at me for doing so. And because of this, I hereby tender my resignation. Akaandika barua kwa rais na akajiuzulu. Harĩ ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa kwendekithia mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri wa BBI,
Raila nĩ amenereire itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara ũyũ akiuga Kenya nĩo moretwo nĩ mawega marĩa mangĩraumanĩire na mũtaratara ũyũ korwo nĩ ũrakinyanĩire. Wakati huu haijawezekana. Uchaguzi umefanywa mara mbili, bado haijafanyika. Hiyo BBI ilikuwa na suluhu ya hii mambo ya gender. Okay? Pili, kumekuwa na ubaguzi juu ya ugavi ya rasilimali hapa katika taifa letu. Kuna eneo zingine ambayo watu ni wachache lakini wanapata pesa mingi zaidi kuliko wale ambayo wako wengi. Haya yote yalikuwa ni pendekezo ambayo yalikuwa ndani ya BBI. Kwa hivyo nasema sisi na mimi na Uhuru tulikuwa na shabaha ya kujaribu kuleta yale ambayo yanaweza kusaidia Wakenya. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtongoragia mũtaratara ũyũ wa BBI nĩyanĩrĩire itanya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ikaru kũregana na itua rĩu rĩa gũteanĩria BBI. Makiuga nĩ meharĩirie kũnyita mbaru cira ũrĩa kwandĩkithio nĩ mũnene wa watho igĩrĩ-inĩ rĩa kũhonokia mũtaratara ũyũ kumana na kũharagana. Gũkũ Raila akiuga nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gũcokia cira ũyũ riko no akahinyĩrĩria we nĩahingĩte mathabu ma gũcoka igoti-inĩ. Lakini mtu yote ako na haki ya kwenda huko. Manake vile nimesema kuna eneo nyingine ambaye hiyo uamuzi ilikiuka sheria au katiba. Nimesema ati hiyo uamuzi ikiwachiliwa namna hiyo, katika siku zijazo itakuwa vigumu sana kwa Wakenya kubadilisha katiba yao. Itakuwa vigumu sana. Hata kama unaona hapo iko mbaya, itakuwa mbaya vigumu sana. Naki utafanyaje? Raila ũrĩa ũtanyĩte gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe. Makĩria arĩa marĩ na cioneki ta ciake noguo agateanĩria mweke o wothe wa gũkindĩra mũndũ ũngĩ kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩonjũri augĩte mũndũ kana ngwatanĩro ĩrĩa kwenda kura cia Mount Kenya no nginyanagia mandĩkanĩre ngirimiti ya maũndũ marĩa magekĩra gĩtarũ gĩkĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa atongoria matiganĩte makoretwo makimereria mata kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Maya magĩthiaga na mbere atongoria kĩama gĩa KANU kuma Kĩrĩnyaga nĩmugĩte makanyita mbaru seneta wa Baringo Gideon Moi kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Mũndũ ũrĩa kwenda kura citũ andũ a TSP na andũ a nyũmba no nginya ambe atwĩre atĩ itĩ citũ cia njumbe no nginya ciongererwo ciganane na cia andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũtũraga tũrĩagĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga, tũkaheana itĩ no twathiĩ kũrĩa bunge rĩ tũtirĩ na andũ a gũtũrũgamĩrĩra. Koguo ũndũ wa mbere twamba twacira ũmũthĩ, mũndũ wothe ũrĩa wenda gĩtĩ onakorwo nĩ gatiba ya Kenya ĩgũcenjio kana mawatho marĩa maracenjio auge mbere ya andũ mũthenya barigici, auge niĩ ndetĩkĩra andũ a Mount Kenya region nĩ mũtũraga mũhinyĩrĩirio na itĩ cianyu 30 kana 40 iria mũtũrĩte mũtunyĩtwo kuma rĩrĩa wĩyathi wokire nĩ tũkũmũcokeria. Tũrĩte andũ tũkĩgaĩrwo mbeca mũjadala kare wa bunge gũkerwo andũ a Mount Kenya region nĩ mahinyĩrĩirio ũgai-inĩ wa mbeca. Kaunti iria ingĩ ikĩheo mbeca rĩ iraheo mbeca iria ciumĩte Mount Kenya no ithuĩ tũtiracokerio kĩrĩa gĩ gitũ. Twauga mũndũ wothe wenda gũtũteithia tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatwarire ũhoro ũyũ Senate makĩrega kuga mũthenya-inĩ nĩ magũtũteithia. Ruto ndaugire nĩ agũtũteithia, Raila ndaugire nĩ agũtũteithia. Rita rĩrĩ mbere ya tũmahete kura rĩ na arĩa angĩ othe rĩ no nginya marũgame kĩng'ang'a-inĩ mauge nĩ magwĩtĩkĩra mbeca citũ tũnengerwo ũrĩa cigaine. Angĩkorwo nĩ ũkwenda nguohore ndogonye onawe na mawega. Ũguo no tũrauga ũhoro wa andũ aitũ gũikaraga magĩticagwo magĩthukathukagwo. Atĩ ndũngĩikara kũrĩ icigo cia Kenya ũtangĩikara nĩ gũikara ũkĩhahũragwo. Atĩ andũ aitũ matuĩkire thia marĩage na guoya makĩhahũkaga. Tũrauga mũndũ ũrĩa tũrathura no nginya ambe atwĩre atĩ no mũndũ wothe wa Kenya nĩetĩkĩrĩtio gũikara harĩa hothe akwenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, agũre mũgũnda wake, agĩe na indo ciake kũu na athurĩrwo kũu arĩ etie kura ciake. Tondũ rĩrĩa twarĩ mũrutu Uhuru nĩwe twaigire nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya na mũthĩgi wa ũtongoria wĩna Uhuru na ndarĩ mũndũ ũngĩ anengerete na kwoguo nĩwe mũtongoria witũ thĩinĩ wa Mount Kenya.
ona nä okio kä ama kä rä a gä teithagia andå na gä ciagia å horo wa må thä ni. Koguo andå maruga Gideon Moi nä maramwenda må no ndembara na må ndå nä aragia wega. Koguo makona ta korwo no akorwo rais wa Kenya no akorwo rais na vision ya gå cokania Kenya na andå othe macokanire hamwe nä å ndå kå rä andå tå ngä hea itä makorwo nä makå rå ithia andå nä å ndå ta rä u ndä rona må ndå å rä a makamua rais å rä a arathiä akä baga andå wheelbarrow wä ra å rä a araruta nä wa gå cari thirikari aikarä ire na nä aibu magä ragwo yumaga må tuinä å tongoria wa Moi ithe wa Gideon nä tå wonete wä ra å rä a atå rutä ire ta atumia twabeirwo ibande nä må tongoria wa bå rå ri ana ta må tongoria wa kerä 1978 atumia tå kä bata kå rå gama ta atumia tå kä gä ibande tå kä bata kwä rå gamä rä ra na kuma bau å tongoria wa atumia å kä ambä rä ria kuoneka. Tugetigana na icio ciĩgiĩ ũteti, thirikari nĩ yugĩte ĩrĩ na matanya ma kũhĩtũkia namba ya andũ arĩa matanyĩtwo kwamũkĩra njanjo gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ angĩkorwo njanjo iria ciĩtĩtio kuma kũrĩ kambuni ngũrani nĩ igũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe augĩte makĩria ya njanjo milioni 13 mũthemba wa Johnson & Johnson nĩ itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa kenda. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 matonyete nginya icagi-inĩ na gũkua andũ arĩa akũrũ. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kũhanyũkia njanjo ya akũrũ aya mbere ya ikuũ ingĩ cionekete. Ihoya rĩrĩa ndĩ narĩo ingĩenda kũhoya thirikari nĩ tũteithio ithuĩ andũ aya akũrũ tũtarahota gũthiĩ gwetha cindano ya COVID harĩa ĩrĩ nĩ ũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũraihu mũno. Ũhoro wa kuona ngari tũraingĩra ngari tũgathiĩ gwetha cindano ĩyo tũgakora nĩ thirire. Nĩ ũhoro ũgagaĩtie matũũra maingĩ kuona nĩ kũratabanio mathiko hakuhĩ o mũthenya kumana na ikuũ cia COVID-19. Andũ arĩa akũrũ marĩo magwĩrĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari Kĩhara makĩhoya thirikari yambe ĩrũmbũiye andũ arĩa akũrũ. Andũ othe atumia me gũkũ warora percentage ĩrĩa ĩhetwo njanjo nĩ nini mũno. Na ũrĩa ingĩenda kũria nĩ atĩ either kwĩna information ĩtarakinya mashinani ũhoro wa njanjo ĩno na no njũrie thirikari cia matũũra provincial administration magerie mũno matware information ya njanjo ĩno especially kũrĩ atumia ya akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa matangĩhota kumaga mĩciĩ kwao nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Tariu haha nĩ twarora andũ arĩa mathecetwo njanjo gũkũ itũũra rĩrĩ tu rĩa Kĩamũturi nĩ anini mũno, na maita maingĩ marĩa magũthiĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ kana kũrĩa kwa mũbĩa kana kũrĩa Nyakĩanga mathiaga magakora nĩ cithirire. Rĩu koguo tũkwenda kũria thirikari yone ũrĩa ndawa icio cikũhota gũka, vaccines icio cikũhota kwambatio matũũra-inĩ nigetha cikinyĩre andũ na kahinda karĩa kagĩrĩire. Kimari akĩregana na riboti atĩ andũ nĩo mangathĩirie njanjo ya COVID-19 na kũhinyĩrĩria atĩ njanjo nĩyo ĩtaronekana makĩria kwaga gũkinya matũũra-inĩ. Ũcio ti ũhoro wa ma. Njanjo kaingĩ iria cirakinyana gũkũ rũgongo wathi wakorwo nĩ kũrĩa kwa mũbĩa gwĩkinya thaa 4 cirakorwo cithirĩte. Wathi harĩa Nyakĩanga ciroka njanjo ta 1000 mũthenya ũmwe ũgĩthira nĩ cithirire. Rĩu andũ ana gũkũ rĩrĩa magũthiĩ kũrĩa magakoraga Wambui ona no ngwĩre ũngĩũka gũkũ kĩndũ thaa 11 kĩroko ũkoraga nduthi citwarĩte andũ kũrĩa makĩara raini. Ndagĩtarĩ Kamau akiuga ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njanjo yaguo ndĩrĩ ĩrakinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ, gũkũ thirikari cia kaunti cikĩhoywo kwĩyoha mũthiori na gũkinyĩra akũrũ mĩciĩ-inĩ yao na njanjo. No njũrie tũhũthĩre mũno means ciothe kuona atĩ njanjo ici nĩ ciatwarĩrwo andũ makinyĩrwo mĩciĩ kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Okorwo nĩ magũthiĩ kũnene mũno reke matigathiage more than 1 kilometer gũthiĩ gwetha njanjo ĩno, tondũ wona tweka ũguo tũkorwo tũmateithĩtie tondũ matirĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũnene. Angĩ nĩ mbeca matarĩ cia fare na angĩ ona magũrũ mao kana mĩĩrĩ yao ĩna ndwari nyingĩ mũno matangĩhota kuma kũrĩa marĩ. Nĩ tũgũthiĩ gũikara thĩ na county government ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Mwangi wa Iria. Nĩ tũrĩ na bathi kana rori twaheirwo ya Beyond Zero gũkũ county ĩrĩa ĩthiũrũrũkaga each sub county. Nĩ tũramenya rĩngĩ kwĩna challenges tondũ njanjo imwe mũrona ndawa ĩyo ndĩrarutwo fridge-inĩ, koguo ona twĩna ngari nĩ kũrabatara gũkorwo twĩna handũ hega mũno ha gwĩkĩra
ndawa ĩyo dozi ĩyo kũrĩ itararutwo tene ũretwo Moderna ndĩrarutwo fridge-inĩ. Atongoria aya nĩ marekereirie na gũtuga akũrũ aya ogwata arĩa marĩ na mawathe na mburungo ya irio ogwata mĩrĩngĩti gũkũ airĩtu a cukuru makĩheo tauro cia ũtheru. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Aya, ucio ni mwandiki wito wa Boi wa Mwangi ni tũgũkwĩrithĩirie riboti ya minister wa ũgima wa mwĩrĩ akĩrithĩria Kenya ni gũkorwo ĩkĩamũkĩra njanjo milioni 13 muthemba wa Johnson & Johnson. Iyo ni riboti iharĩrĩirio nĩ ngina wa Wandurwa ni tũgũkorwo tũgĩkũrehera ona twagĩthũmũra. Iyo ya wa Boi wa Mwangi nĩ ĩgiĩ thirikari ĩkĩũrio ĩhanyũkie mĩhang'o ya ũheani wa njanjo kũrĩ andũ akũrũ.